ciana muri o kuu thiini wa micii nituramugeithia muthenya uyu ungi wa kiumia kiri kiumia riu ria gatatu tukimukinyira na uhoro uyu wa Facebook na kana uhoro wa online. Nituracokeria Ngai ngatho ni amu no amumenyereire ona akamwambararia na akamugitira, na no turacokeria Ngai ngatho ni amu ni amumenyereire thiku icio muri kuu micii. Koguo ritwa ria Ngai rirogocwo. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na kumuhe uhoro mwega wa Ngai. Jesu ni turagutia mwathani mathaa maya ma miaraho mweri-ini uyu wa April, tugucokeria ngatho Jehova Ngai ni amu ni ugitirite ciana citu March na riu turi April mwathani, no turagucokeria ngatho na tugakwambararia Jehova utuike wa kumagitira no mamenyere mari o kuu thiini wa micii, na ni thiini wa ritwa riu riaku ria mure Jehova Ngai turahoya na tugagucokeria ngatho. Amen. Ciana ni tukuina rwimbo twire Ngai na tumucokerie ngatho ni amu ni atukenagia na ni atwikagira maundu manene na mautugi. Na tukuina rwimbo rwi namba 73 nie ni kwenda Ngai umenyage tuine o gicigo kimwe. Nie ni kwenda Ngai umenyage nigenaga muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe. Ciana Ngai ni atwendete hingo ciothe na ni atumenyagirira hingo ciothe. Ni tuguthie mathomo-ini maitu ma muthenya wa umuthi maria magukorwo makiuma thiini wa Genesis chapter 1 kumia muhari wa mbere nginya wa 31, no cio ngi ni Genesis chapter 2 verse 1 to 4. Uhoro uyu ni uhoro wa umbi wa Ngai thiini wa ibuku ria kiambiriria na Gikuyu, kiambiriria chapter 1 kamuhari kemwe nginya 31, ningi kiambiriria 2 1 nginyagia 4. Ni uhoro wa God's creation, uria Ngai ekire thiku ithathatu nginyagia ya kuma ya mbere, ya keri, ya gatatu, ya kana, ya gatano, ya gatandatu nginya kuhuruka thiku yake ya mugwanja. Na ni tugo mioya into summary. Koguo muri kuu micii-ini mu make effort ya guthomaga ibuku ria Ngai, muthome thiini wa Genesis chapter 1 verse 1 to 31, Genesis chapter 2 verse 1 to 4, nigetha tutwarane hamwe na tumenyage Ngai uria ombire thi ino tuikaraga. Koguo tukuoya uhoro ucio wothe into summary, tuthie thiku icio nigetha na inyuĩ mucoke muthome uhoro ucio mwina aciari anyu kuu micii-ini. Genesis chapter 1 verse 1 to 31, then Genesis chapter 2 1 to 4, days of creation. Haya, muthenya wa mbere Ngai ombire ki? Ombire thi agicoka he created earth, light and dark, that is day and night. Uguo niguo Ngai ekire muthenya wa mbere. Muthenya wa keri God created clouds and water, that is the atmosphere. That is what God did in the second day. In the third day, God created the dry land and plants. Ngai ni ombire mimera muthenya ucio wa gatatu, na riu thino the dry land kuria mimera ino ikuraga. Muthenya wa kana Ngai ekire atia ciana muri kuu micii? God created sun, moon and stars, that is the heavenly bodies. Uguo niguo Ngai ekire muthenya wa kana. God created sun, moon and stars, that is the heavenly bodies. Muthenya wa gatano Ngai ekire atia? He created the sea creatures and flying creatures. Ngai ombire indo iria cikaraga mai-ini na iria tuonaga igithira guku riera-ini, nyoni nicio Ngai indo iria ombire, the sea creatures and the flying creatures. The sixth day Ngai ombire ki? God created land animals and man. Ngai uguo niguo ekire muthenya wa gatandatu. He created land animals, nicio wanaga ng'ombe, njogu, mburi, indo icio nicio Ngai ombire, na agicoka akirigiriria na mundu o muthenya ucio wa gatandatu niguo ombire Adam. Agicoka akiona Adam ni aikarite na ihoru muno, akimumbira Eve. Koguo Ngai ni ombire muthenya wa gatandatu muthuri na mutumia. Koguo ri agicoka akimahe authority over indo icio ingi ciothe akiumbire. Agicoka muthenya wa mugwanja God rested. The seventh day God rested. Koguo muthenya wa mugwanja na niguo muthenya wa kiumia ithu turi a Kristiano, muthenya uyu wa mugwanja niguo Ngai ahurukire. Koguo ri
tungirora the God's creations no tucigayanie maita matatu atia ati the first day Ngai ombire the earth, light and dark, that is day and night. The second day, clouds and water, that is the atmosphere. The third day, that is dry land and plants, ni uria Ngai ombire, the creation uria ombire, obi no tugani tuge ni obi muthenya ucio Ngai ombire thi. Haya, iyo ni stage ya mbere. Stage yo ya gatatu ni field, ni ihuririe oba ni acokire akiihuria kiona thi ni ifati gukorwo na mimera, ni ifati gukorwo iri thaka. Koguo ri, the fourth day, sun, moon and stars agiciikira thiini wa guku thi. Haya, muthenya wa gatatu, the sea creatures akiona iria-ini mai-ini gutingiikara gutari thamaki, gutingiikara gutari na indo icio ingi ciothe cikaraga thiini wa mai-ini. Akiona guku thi gutingiikara gutari na the flying creatures, tunyoni turagamba, tuindo twega. So he filled the earth. Koguo ri, muthenya uria akiumba, iyo ni stage ya mbere. Haya, iyo ingi nayo akiihuria, akiona ni kwagirire thi gukorwo kuri na mimera, akiona ni kwagirire gukorwo kwina mundu na mutumia, akiumba Adam na Eve. Koguo he filled. Koguo ombi wa kana na wa gatano na wa gatandatu onire ni kwagirire kuihuria. Koguo akiihuria. Koguo ri, naguo ucio ungi wa gatatu, the seventh day, no tuge ni rest. So make, field and rest. Koguo Ngai witu no wa mibango ciana ona turi kuu micini, no nginya tukoragwo twina mibango. Ngai uria tutungataga ni Ngai wa mibango. Ngai wa mibango atia ni ekire maundu make na mutaratara. Koguo ri kuu mucini no nginya ukorwo ni kuri na mathaa ma kuria, ni kuri na mathaa ma guthaka, ma guthoma, ma kuhoya, no nginya gukorwo kwina mathaa nginya ma gukoma. So ona uri kuu micini tondu Ngai witu ni Ngai wa mibango, no nginya ona ithu tukorwo turi Ngai turi ciana cirakobia uhoro wa Ngai wa mibango. Na aciari ona ithu turi kuu micini, reke tukorwo twina mibango hindi ino ciana citu ciri kuu thiini wa micii, na ni thiini wa ritwa riu riaku riamure Jesu twakinyiria uhoro ucio ciana citu iri kuu micii-ini cituke cia kunyita uhoro ucio na cituke cia kuiga thiini wa ngoro ciao. Reke tuhoe ciana turi kuu micii-ini. Jehova Ngai ni twagutia ni undu wa ciana ici tuhete thiini wa micii no. Mwathani Ngai ni ucimenyereire no gacika maundu mega na manene ma utugi, magitire mamenyerere no mareithie thiini wa ritwa riu riaku riamure Jehova Ngai. Magitire kuma gwi korona Mwathani Jehova Ngai, magitire Jehova Ngai, magitire no mareithie no maturie. Ona aria angi marwarite bururi-ini na mabũrũri-ini maicio mangi Jehova Ngai, magitire no mamenyerere no mahe honio. Na ni thiini wa ritwa riu riaku riamure Jesu twahoya na twagucokeria ngatho. Naguo wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatane ya Roho Mutheru iroikaraga na ithuĩ na hingo ciothe. Amen and amen. Goodbye ciana, muthi na mbere na kuiga utheru mucii-ini, mwithambe moko, mwikire mask na muikare wega muri na utheru na mutaguthi kurura na kuunja. Muno rathimo ni Ngai na Ngai amuturie. Amen. Until next time, goodbye.